Mũini wa mũgithi Samidoh Mũchoki nĩarĩkĩtie kwanĩrĩra atĩ nĩagakorwo debe-inĩ gĩthurano gĩũkĩte akĩenda gĩtĩ kĩa umbunge Oljolorok. Samidoh onekaga arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na Rigathi wa Gachagua, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma akarũgama na kĩama kĩa DCP. Na rĩu kwĩ arĩa macangĩire gũkũ comment section, ta Augustine nĩacangĩire akauga this one will meet Orlando Omollo from Rorienda. This is the day he will know parliament is not disco. Nake Lucas Njararuthi nĩaugĩte this time we want professionals, lawyers etc. I'm from Oljolorok, but Samidoh let the current MP Michael Mwangi Muchiri continue serving the people that time loading. Nake Kahio Irungu nĩaugĩte Okuyus can elect anything as long as it's breathing. Let him sing, tuachie leadership kabro. It will be a loss to people of Oljolorok cause every weekend utakuwa mugithi. Nake Jehia Haruni nĩaugĩte tũinagĩrwo nũ rĩu? Please Kenyans, let's vote for leaders but not celebs. Finally atapitisha toxic love bill.